Hatari bado ipo. Nĩ mbĩtĩka iragucĩrĩirie timu na mashabiki kwa ũingĩ ũmathĩ-inĩ wa gĩkombe kĩa Juja. Mpira kurushwa anajaza Makĩria ma timu 100 nĩcio iranyitire itemi mbĩtĩka-inĩ ici na timu hotani ĩrĩinũkagia ciringi mirioni 1. Shughuli kama hizi utakuwa unazishuhudia kila wakati. Kũihũra kwa eroreri kĩharo-inĩ arĩ kĩonereria kĩa wendo wa mathako ona gũtuĩka andũ ethĩ no maracakaya wagi wa mĩeke ya mawĩra no magakũngũĩra mĩeke ta ĩno ya kuonania iheo ciao. Rĩu ũndũ ũrĩa wa goro makĩria nĩ atĩ sports as a initiative solely nĩ ĩkoretwo ĩkĩrehe youth hamwe, and there is nothing that is very important like teamwork, tondũ hau nĩ mũhotaga gũkorwo mũgĩ share ideas beyond football na mũgakorwo yani mũgĩ nurture morals. Athaki marahoya thirikari na honge ingĩ cia ũtongoria iririkanage kũnyitĩrĩra na kwarahũra mbĩtĩka cia matũũra-inĩ nĩguo gũkũria iheo mathako-inĩ. Arĩa mendete mathako, to mũhaka korwo nĩ football, ona mahenya, volleyball, kwĩ anake, kwĩ airĩtu, tũke nĩguo tũthondeke bũrũri, tondũ wathondeka imwana, bũrũri nĩ ũgũkorwo na rũciũ. Ona gũtuĩka itinona kĩheo kĩa mirioni 1, timu ici ingĩ nĩ irenũkire na iheo itiganĩte ta mĩbira ona nguo cia gũthaka. Tunatambua uwepo wake vile vile wa Anthony wa Matuga Tenya. Marebari 40 onao nĩ maragunĩkire na mathomo ma kũnorwo nĩguo makinya kĩharo magatua matua na waragania. Nyitanĩire na FKF nĩ tũbangĩte tũga train ciana citũ cia gũkũ Juja, ciana 40 kuma icigo ciothe cia Juja, Karimoni, wĩteithie, Juja na Theta na Murera, tũga train ciana 40 a gũtuĩka maribari marĩa macertifiedwo. Taji kaa kawaida lakini venye mheshimiwa alikuja akatufungulia hizi classes, nika train, sahii ama qualified referee. Huyu jamaa amenifundisha ureferee. Ureferee baada ya 5 years selection imeisha ama ametoka kwa kiti. Kumaanisha after 5 years mi bado naendelea kulisha familia yangu with that certificate. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo John Kata Wanjohi.